Ndĩ side chiki reke tutu uguo. Ariu tugithie tuikara nake thikta miaka iri uguo. Riu ni mwambie guikara nake? Ona tutiumire anga ararite tondu igwe na mutumia. Okaga thaa cigana? Mundu ni wa kanitha agari muthuri wa kanitha. Jehova nduge njukirwo cai. Riu njuri atiriri muonanaga nake ri? Muthenya akiendekanite wira ruru muthenya. Mwatinda muthenya? No ti hingo ciothe ringi ahinga wira ni ekugerera hau uguo. Mukariana? Tukariana wega biu. Mwagikenera? Tugagikenera wega biu ithui. Agacoka ekuinuka thaa cigana? Inuka nginya thaa 5. Ni ukwira ni ndaimire ararite na hindi ona imwe? Ndaumire ararite tona ni by the way ndingietikirire tona ona ndi mutumia. Ona by the way ndi mutumia ni nguona atiriri ona eko no nie njikwo uguo na mandungikena. We inuka gwaku? Inuka ni wakengeni na ni wekeni na rundo inuke ugakeni ucio ngi. Na me ngora bebe ni muthandurano. Tugutekaria nake ta miaka iri uguo. Akurihagira nyumba? Andihira nyumba akahe gia kuria na agathomithiri nginya mwana. Na ndari na thina? Ndari na thina ona kanini. Ni akuheaga mikana ndagakure na mundu ungi? Kai ni taru ta thimu yakwa ito ndakona thimu yakwa ndingekire undu nayo yari ndai nginya divert. Ndu ingehuriro ni mundu ni ekumenya. Ndomirwo message ni ari menya. Yani uhure bica ni ari menya nginya kuria guothe uma. No nani ndakiuga atiri aikonya kinjikia maundu mothe niki ndiragithi gwetha. Utikindu kingi urathi gwetha? Services ni arakurihira nyumba. Service ni arakuhea mwiri wega? Ora goda rakihe wega na me harite kuigania ni ngwikenia nie mwenyewe. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi mioko wakwa niti na mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito ngugwa Karanja MC Mbuu wa bari ya marigu ranyamukire meko imwe kumagia muka wa Golden Palm. Ngura Golden Palm ni kundu ngiuko huruke na family na arata kundu ni kundu guthaka muno ni uriuka ucere wone maundu maria tukwiraga megie Golden Palm na ni turicokia ngatho cia manyama tondu wa uhoro ucio. Tukuragira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kuiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kino kio gitumaga twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes. Tuthikagiria andu othe gutujanjanaga gututirumanaga gutwikaga na thayo wa mwathani nigetha tote guthi na mbere na gutungata ngai uria tungihota guthi na mbere no tugithi na mbere kwina andu metagwo Train Africa Properties Limited. Na number 2 twina andu angi a mwanya muno metagwo Muthuri Safaris amara kuhariria safari ya mwanya thiini wa mwisho wa mweri uyu wa August wakorwo mweri 29 mweri 30 and 31st twakorwo tugithi kundu gwitagwo Masai Mara wi hau no wende gutujoin mweri icio 29 and 30 and 31st nega tuthi imwe kwa imwe tuthi nginya kundu gwitagwo Masai Mara ikorwo wi ho no wende tikira gutujoin tukoima ku mweri 29 tuthi ku uguo tuhuruke tuone nyamu cia mihiriga yothe tuikare ku uguo thiku ciganona na maundu mothe ni maroretwo wega ni andu metagwo Muthuri Safaris zera makubangagira safari ya guthi kundu ngurani Kenya thiini na nja bũrũri wa Kenya magabangira nigetha tukere wa ukorwo githi kundu ku guothe no wega ngurikania ngumenyithie ngwire atiriri
thabarĩ-inĩ ũrarĩhio ciringi 40 warĩha tũthiĩ nawe thikũ ici ithatũ, ciana ciarĩhio ciringi 30. Mbeca ici ciena kũndũ gwa gũkoma, transport, we gũtirĩ kĩndũ ũrorio, kĩrĩa gĩothe rĩrĩ yaku, kĩrĩa gĩothe rĩnyu waku, kũrĩa ũrĩikaraga na transport yothe, maũndũ maku mothe nĩ marĩkĩtie gũtuĩka nĩ marũgamio na njĩra ĩyo. Hũra thimũ 0718 waranĩrie na CEO wa Marvel Hills kũhetũkĩra 0718 na nĩ megũgũikia mbere maũndũ makorwo me mega. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manya muno tondu wogu wa korwo hamwe na ithuĩ na twakena muno. Ndina mugeni warĩkia kũnjĩrĩra ũhoro waku. Nĩ ũroka gũkũ? Aca ndoka rĩngĩ. Rita rĩaku nĩ ũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo either Murang'a County kũndũ guothe? Aca. Haya, rita rĩaku rĩa mbere ũka kĩndũ nĩ gũkũ? Nĩ gũkũ ndoka rĩa mbere. Nĩ ũroragĩra tabarĩra citũ? Nĩ ndĩroragĩra. Nĩ ta irĩkũ cigũkenagia ũguo? Cia dada Sara uo mokaga gũkũ. Yeah. Oh wow, kugu nĩ wonaga cia mĩhĩrĩga yothe. Nĩ nyona cia mĩhĩrĩga yothe. Thank you very much. Karibu sana. Tugeithie geithia mũrori mũrĩ marĩtwa maku na nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa kwĩtĩkĩra gũka. Ndakwĩthia mũno mwĩroreri wa Ngũgĩ. Njĩtagwo Sarume wa Mbui. Njikara Nairobi Gĩthũrai gĩa 45 no nyumĩte mwena wa Naikuru. Rĩu Naikuru nĩ kuo kwanyu? Naikuru nĩ kuo njiarĩirwo na ngarererwo. Kwanyu mũciarĩtwo marigana? Ciarĩtwo tũrĩ 5, anake 2 na airĩtu 3. Atĩ mũciarĩtwo marigana? Anake 2 na airĩtu 3. Mũrĩ 5. Wewe wa kaigana? Ndĩ wa 4. Wĩ wa 4. So wĩ wa na ũkũ ũtigĩtie ũmwe nĩgetha ũringie. No wega. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, thutha ũcio rĩ nĩ ũgũthoma? Nĩ ndathomire. Ndajoinire cukuru 1207. Thukuru ũrĩ kũ? Wĩtagwo Atembo Primary. Watembo? Atembo. Wĩ kũrĩa Naikuru, handũ wĩtagwo Njoro. Nĩ ndakĩthomeire kũu ũguo, nginya ngĩrĩkia class 8. Mathomo mekũhana atĩa kũu primary? Nĩ maritũha reke njuge, tondũ harĩa ndajoin class 1 wĩ. Mam nĩ arwarire mũno ndĩ class 1. Na mũciĩ aya marĩ rũgongo rwakwa aya atatũ airĩtu nĩ meherete. Rĩu ndatigĩtwo ndĩka kuu na brother yakwa, na tũikaraga na cũcũ to mamu ndarĩ mũhiku. Rĩu harĩa mamu arorire na cũcũ arĩ mũkũrũ biũ yambindirwo nyambe ndige cukuru. Hĩndĩ ĩyo wĩ class 1? Ndĩ kana kanini mũno. Rĩu ngĩtiga cukuru tũkĩamba tũikara na mamu tondũ arwarĩte ndwari yarĩ njũru mũno. No mwaka-inĩ wa 2009 nĩguo akĩhĩirwo na akĩehera na rĩu ngĩenderea na mathomo. So thutha wa mamu wanyu gũpaci nĩguo athiĩ na mbere na gĩthomo. Nĩ akĩhurũkia ũhoro. Rĩu mĩaka ĩyo ĩigana na ndwathiaga thukuru? Reke njuge nĩ ta mwaka ũmwe tondũ ndajoin 207 mamu yani nĩ arwaraga no ti ũguo mũno. Rĩu eheirwo mũno 209. Rĩu hau niho eheirwo biũ na rĩu ikĩmbirwo nyambe ndige cukuru complete tondũ ona mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ na cũcũ nĩ mũkũrũ. Nona rĩu brother yakwa ũyũ wĩ mbere ndangĩhota na ũngĩ nake nĩ mũnini. Rĩu hau niho yambindire ngĩamba ngĩtiga ta mwaka mũgima ũguo. No after gũkua rĩu ndacokire na ngĩenderea na mathomo wega. Rĩu warĩkia class 8 rĩ nĩ ũkũhetũka? Ngai ndahĩtũkire. No rĩu nĩ wakĩona mamu nĩ ehera tũtigwo na cũcũ ndarĩ na ũhoti ũcio. No ndakĩjoinire form 1. Ndathi form 1. Form 1 ũgũthiĩ kũ? Cukuru ĩtagwo Tarakwet. Ĩrĩ kũu Naikuru? Ĩrĩ o hau ũguo no thũ nĩ haraihu tondũ ndathiaga na ngari. Ngĩthiĩ ngĩthoma first term yothe. Ngĩthiĩ second term nĩguo nyingĩ mbia ciagire. Tondũ menya kũndũ gũkũ menya nĩ kwaraiha na nĩ ũrahũthĩra mbeca oro mũthenya na kwĩna school fees na nĩ ũragũthomithia? Nĩ cũcũ. Nĩ cũcũ wanyu. Brother ciaku na sister ciaku mũtirĩ brother yaku ũrĩa wĩ mbere yaku ndarĩ na ũhoti? Ũcio wĩ mbere yakwa twatiganĩte nake na irathi. Ũcio ndangĩgũteithia. Mũrabatara ũteithio inyuĩ erĩ. Aya angĩ nao no mawĩra ma kũhacwo ũguo. Rĩu wathiĩ wathoma tamu ya mbere gũgũthiĩ atĩa? Ndathiĩ ngĩthoma tamu ya mbere na ngĩhĩtũka mũno tondũ ndahĩtũkire na A. No rĩu ngĩingĩra second term nĩguo ndathire cukuru ngĩamba ngĩingatwo ngacoka rĩu hakinya rĩu handũ rĩu mbia cikĩaga biũ ikĩmbindwo rĩu ndige cukuru. Cũcũ wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ? Kwa kũrĩma. Arĩ mũkũrũ hĩndĩ ĩyo. Na gũtirĩ anko kana anti mangĩa gũthomithia hĩndĩ ĩyo? Ndigane na ũhoro ũcio. Tũtigane nacio. Rĩu rĩ warĩkia hau wakinya wathoma first term gũcoka ũthiĩ nakũ?
Hariu we riu hara ndatigire cukuru biũ cucu nĩ ndaga mũno kũndwara kothi no ndarĩ na ũhoti ũcio bado sister ciakwa nacio amembere no kũhacwo no matirĩ na ũhoti ũcio atianga wa gũthomithia rĩu nĩ ndathire ũguo ngĩona he bara yakagwo ya kuma Naikuru Soiro ĩgathiĩ nginya Mũchorui yakagwo nĩ rami nĩ gũthondekwo yathondekagwo rĩu he best ya sister wakwa warutaga wĩra kũu akĩnjana tonta waremerwo nĩ gĩthomo ndũgĩũke ngũ connect gũkũ woneka nĩ ũkuona kawĩra nĩ ndagĩthire na kwa mũnyaka mwega ngĩthi na ngĩoywo wĩra ngĩruta rĩu kuma nĩ wĩra wa kĩ woyo rĩu we tondũ gĩthomeire ũkuoyo wĩra wa kĩ niĩ anga reke tu njuge anga nĩ wĩra wakwa anga nĩ ta kuona tu na ngamenya tondũ ndathiĩ na ngĩheo wĩra wa rĩrĩ barabara ĩyo nĩ yathingagwo marima rĩu nĩ wakoraga nĩ ĩrathingwo ĩgekĩrwo AC rĩu wĩra witũ hasa wakoragwo yekĩrwo ũkamĩshape wega arabu nĩguo yũke modetwo na kwĩ rĩmwe twahataga barabara rĩu nĩguo kũu gwĩkĩrwo ũguo ũcio nĩguo wĩra twarutaga kũu ũcio nĩ wĩra ũngĩhota kũhata rĩu na ti wĩra ũrangĩbatara experience nene kana gĩthomo kĩingĩ wabundithio thikũ ĩmwe thikũ igĩrĩ nĩ ũkũnyita ona ndathiĩ na mũthenya wa mbere na ngĩnyita rĩu ũgĩikara kũu ihinda rĩigana atĩa twarutire kuma mweri-inĩ wa mũgwanja nginya Dithemba rĩu kuma hau nyingĩ bara ĩkĩrĩka rĩu no acio magĩcoka kwao no rĩu hau ũguo nĩ amũraka nao nĩ Caina kana nĩ Agĩkũyũ nĩ kambuni ĩtagwo Center Star no rĩu hau gacagaca-inĩ ũguo rĩu no nĩndigire cukuru kĩ ndandĩkwo wĩra rĩu ndanji kũnyita mbeca o hau no ho nguonera mũndũ tondũ menye maita maingĩ mũno ona gũtikorwo na Caina arĩa mokaga gũkũ gwaka barabara matitigaga andũ matarĩ mwana angĩkorwo wacababaire hau ũguo I don't know your story tondũ hĩndĩ ũgũtũhe nona nginya handũ tarĩu hena handũ njũĩ harahakagwo rami noguo nĩ ũguo maratigire atumia maigano na kuguo mate ihiko we kesi yaku gwathire atĩa rĩu niĩ ndathire hau rĩu niĩ tũkĩruta wĩra ũguo nĩ ndonire mwanake tũkĩmenyana na tũgĩtuma ndũgũ nake rĩu twatuma ndũgũ nake haha bara ĩgĩũka gũthira mwarutana nake kũ mũraka nake bara we arĩ ndereba akuaga mainjinia marĩa mokaga kũrora bara ĩyo rĩu twamenyana rĩu after rĩu bara yarĩka rĩu Dithemba-inĩ rĩu natigwo magĩthire tondũ twamenyanĩte hĩndĩ ĩno mũraka bara nĩ mũraranĩria nake nĩ wega biũ rĩu bara yarĩka rĩu macoka Nairobi tondũ nĩkuo aingĩ maikaraga rĩu nĩguo acokire nyingĩ agĩcoka Naikuru rĩu oka nĩguo okire na gũgĩthiĩ gwathire na ngĩgĩa nda aca we nĩ ũrateng'eria rũgano mũno there is no way atĩ agĩũka oka gũgĩthiĩ rĩu warũga chapter ta 10 rĩu watũtwara chapter 23 gũgũthiĩ atĩa nĩ mũkwendana ta tũhe ũhoro rĩu twendanĩire o kũrĩa mĩakĩra-inĩ ya bara no rĩu rĩrĩa macokire Nairobi rĩu we nĩguo nyingĩ acokire agĩcoka na gũkũ Naikuru we mwenyewe rĩu nĩwe wacokire rĩu eika oka Naikuru gwĩka atĩa kũnjetha rĩu oka na mahĩndĩ nĩ mũrendana nĩ tũkĩendanire rĩu ndaikaraga mũciĩ rĩu nĩguo okire rĩu rĩmwe nĩ anjĩtaga Naikuru taũni ngoka tũkarara taũni mũthenya ũmwe mũkarara mũgĩkena tũgwĩkenia wega biũ mwana ũyũ werũ ũyũ wake ndũgagĩtuĩke ndũraguna mũndũ oka nĩ ũrera cũcũ wanyu kũrĩa ũrathiĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ yani haha yani maicanga makũrerwo nĩ cũcũ na ngane nyona hau nĩ taho ndaterĩire ikinya tondũ no rĩngĩ cũcũ ũrenda gũtindanĩrĩra cũcũ ndarĩ na ũhoro we wamwĩraga wathiĩ kũ kwa sister yakwa tondũ sister yakwa nake ahikĩte haha Naikuru rĩu ndamwĩra ndathiĩ kwa sister yakwa nake sister yakwa ngamwĩra atĩrĩrĩ ndathiĩ kwa mũirĩtu ũrĩa wanyonirie wĩra Unaona ũguo ndamahĩngĩcaga ũguo rĩu tũgathiĩ tũgekenia na mũndũ kĩroko ngathiĩ kwa sister yakwa rĩu ngauma kũu nĩguo ngathi mũciĩ tondũ nĩ gũthi mũciĩ njuge atĩrĩrĩ nyuma kwa rĩci norio nĩ maĩ na mekuga nyuma kũu ũguo njũrie atĩrĩrĩ wendo mũingĩra thĩinĩ waguo rĩ nĩ wendo wa kwĩharia kũingĩra kĩhiko-inĩ kana ndũrũ understand nĩkĩ anga reke tuge tu ndira understand tondũ nona nyumire cukuru nĩ mũka rĩmwe arabu niĩ by the way ndatuire nyendete yani kũhika mũno tondũ ndonaga mũciĩ tũreretwo nĩ cũcũ na tũmathĩna ũguo ndonaga at least ingĩona mũndũ ndĩnyitĩrĩre handũ ndonaga tarĩ hega rĩu mũndũ nĩ agĩũkire na ngĩgĩa nda mũrĩa mĩkenereire-inĩ ũgĩkĩigua wamenyire atĩ nĩ waritũha niĩ ndamenyire by the way ndĩna nda mĩeri 6 tondũ niĩ ndarĩ by the way ndakorwo na mwĩrĩ mũnene rĩu ndagĩa nda niĩ ndiamenyire yes period nĩ ciramisi no ndiramenya nĩkĩ arabu rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩguo nderire cũcũ atĩrĩrĩ na cũcũ niĩ ndionete kahinda gakwa ka mweri ta mĩeri 5 ũguo thĩna ũngĩkorwo wĩkĩ
agikwira huyu leo twari handu riko-ini tukinyua cai Ucio arekirie cai muhu-ini ni kumaka akinjuria atekengi mwe tono ni ndiramenya riu ndamwira niguo ahurire sister yakwa thimu akimwira tari na Wambui akwire uria areka ati ajira ngira sister yakwa ure ndera cucu muthenya ungi kiroko cucu akinjukiria rucini tene akindoragwo sister yakwa riu Naikuru sister yakwa ikara Naikuru handu hetagwo Captain Boy twathie niguo sister yakwa manjoire makindora thibitari hathi thibitari natuo nderirwo ndina nda na hindi no meri no etano ni muonanite na mundu waku ona ngathuri ntamumenyaga mwekira mundu nda tondu wa riri tondu guguthi atia tondu wa riri mundu niokaga kama kawaida no hana ndagirire nda kuma muthenya ucio ndagirire nda mundu ndaumire ahurite thimu ringi kana guka riu ndamenya ndina nda niguo ndamuhurire thimu ngimwa riu ugithie thibitari coke thibitari no wathi thibitari ndathi thibitari nderwo ndina nda na nda yakwa ti nini ni nene we ndiguaga any changes nie ndigua ndiatahikaga ndiamenaga yani ni ndari normal kabisa igo ti undu wacenjetie atia kana atia riu ndathie riu twamuhurira thimu ni sister yakwa kwanja wambire kumuhurira akimwira nganda kwirwo ona thimu ni akomioa ringi ndekomioa ndahuraga thimu aigua ni Wambui akamirenga aigua ni Wambui akamirenga riu ninge tindika nda nginya mieri 9 akinya mieri 9 ngithie na ngiheo mwana before tukinyete because we are men reta tuthe atiriri how does it feel kwina mundu mwari nake gitanda-ini kumwira we pregnant agacoka koiga nduri pregnant ndakuwi mundu iguaga atia na tiga ki tonda ndamuhurira sister yakwa muhurira thimu na indacokire ngimuhurira thimu abe ni wambire kuhura thimu akinjuria uguo nderwo nima ngimura nima akinja riu nie ndikinyete wa gwitwo baba thaa ici niguo anjirire riu kuma hindi natuo ndakimuhuragira aigua ni ni akarenga na ka block number iyo ndetha namba ingi ndamuhura aigua ni ni akarenga na ka block number riu tungiagikire atia ungi riu ni utigane na uhoro ucio ni ndigane na uhoro tondu ihuri ni wogikire kuite riu ndagitindikire nginya mieri 9 na riu nginya ngiheo mwana ndaheo mwana natigwo riu nyingi ndakienderio na tumathina uguo ngietha riu mwana akinyia mieri 8 niguo ndambiriru gwetha tumawira riu kiheo mwana wega riu mwana nginya wakinyia ni handu ni ukigia mwana na ukimurera na ngigia mwana na ngirera wega ni gwa cucu wanyu ndagia mwana ni ndambire kuma mucie sister yakwa kinjoya tondu ndari o munini bado na ndiakinyite nginya miaka riu ndaikaria gwa sister yakwa mwana akinyia mieri 8 riu ndethaga tumawira ndona handu hena kamjengo ngathie wathie nginya mjengo ni rathie nginya mjengo ngugi niguo mwana akure no nginya mwana akure no nginya akirie ni riu hakinyire on 2019 cucu itu akigwa na akiuneka kuguru cucu wanyu tondu na riu ni ndambire kuma mucie tondu ndahirwo mwana ucio wakwa 2017 riu ngiamba ngiuma mucie riu ngicoka Naikuru gwi sister yakwa riu 2019 niguo cucu unikire kuguru cucu wanyu akiuneka kuguru na ikoma medical mieri 3 tondu aunikite ihindi riri rigatuka riu yathie medical ikoma mieri 3 wathi thibitari niguo nyingi ndahurirwo thimu ni my uncles akinya riu cucu wanyu ni agwa ni unika kuguru ne medical riu nyingi yabindirwo nyingi mwana uyu nyingi atige kuonga niguo nyingi thingomia na cucu itu thibitari tondu na nyingi hatire mundu ungi tugithia twikoma na cucu mieri 3 riu twa discharge nyingi ngiuma Naikuru kuria gwa sister yakwa uthi gwa cucu wanyu riu niguo nyingi njoke muci ngarore cucu tugithii na tugikara mucie tuikarie nake muci mieri 6 uguo tondu nginya nda tondu niekirwo cuma riu kuona mundu uyu kuma nja ndangihota riu ni umukuye utakanda ukamuruta njoka muigario waini ria hiuha muno nyingi ukamuruta ukamutwara kiruru-ini riu ndaikara muci nyingi maica makianjia kurituha tondu twi mucie twina cucu ndire wira gutire income o yothe riu nyingi ngira sister yakwa nyingi anjethere wira Naikuru no ngima mucie ndambire ngihurira mayanka wikara arudia ni thimu ngimwara riu nie kuhana na kuigana ria hakinya ni kwamba gucoka Naikuru nyambe thie ngethe riu ndahurira anko thimu nake niguo acokire mucie agiuka akioya cucu magithi nake rudia ni riu kuma hau nyingi ngianji tumaira twa kuhacu no nginya cucu wanyu ni oywo Ucio ni uyu na gutigwo kuria gicagi riu uyu niguo nyingi ndacokire Naikuru tondu nyingi kuria maica ni maritu urathi gwa sister yaku
Riu nyingi ndacoka gwa sister yakwa. Ucio ni mundu wa ngoro njega mundu ucio. Ni mwega muno ndimwendete muno. Halo ndacoka kuria nyingi niguo nyingi ndambia nyingi ngimutigira mwana. Sister yaku ni kuika ikite kuu? Ni akoe muhiku. Okay. Ndacoka kuu we. Ukimutigira mwana. Ngimutigira mwana riu nyingi ngianji gwetha mawira o kuhacu. Riu haria wonera kawira ugathie gakuhura nguo gaki ni by the way ndicaguraga wira ngugi. Riu 120 riu okay riu hau uguo riu gitibu-ini kiu ndacoka na ikuru we niguo nyingi ndoka ndamenyana na mundu. Riu ringi woka ku Naikuru? Riu o nyingi miethere-ini ino ya mawira ni ukuona mundu na tondu kirio singuri no kirio na mawivi ta andu aria angiri na guti mundu uthuire kwendwo. I agree. Ona wendo wi cama by the way. Riu nyingi ngiona mundu no ndakenjuga ari mwega tondu mundu ni tuge ni ajenjeirie maisha tondu ni ngomborire kanyumba kinduta gwa sister yakwa. Wamuruta ku mundu uyu? O kou mawira-ini uguo. Riu mundu uyu andikite brother yakwa wira. Okay. Riu ringi ndaga kindo ndathia he brother yakwa ngamwa riu muceru kuhana indo kindeithie haha uguo. Riu ucio ni wamwandikite wira na kaingi ndamakora hau magika mathabu. Good. Wamona ri nake akona kairitu keru goka. Ni akinyire riu handu akira brother yakwa riu ndakinyo ni sister yaku. Na riu riu tu tamenyanie nake uguo. Uyu mwana na mutumia? Na mutumia. Na brother yaku ni aramenya uguo? Ni aramenya uguo. Story for another day. Riu ri akienda akinyo ni kairitu gaka. Na akingomborera nyumba nie na akingwira tuindo twa nyumba. Ni gukwira we ni arakwenda? Ni. Riu mundu uyu okay riu twamenya nake na ngomborera nyumba riu akija riu mawira macio ma guthia kuhaca uguo kuhura nguo ni ndendo matige tondu riu kwanjia umuthi nie kira giothe ndandiri kuheaga angitiga mawira ni na wera sister yaku no ona mundu ona kiake muwe akira ni handu twathiaga o muthenya tondu mundu wigite wira no turathi kumupromote riu akiru akija riu ndige mawira macio uguo makiria na riu nangithie na ngihuruka ni watuika mutumia wake? Ti mutumia reke njuge ti mutumia tondu tiakihikanitie na mehe tofauti ya mutumia na kuhikani no wendo. Reke njuge no gwetha wendo. Riu we side chiki kiugo kiu nikio urorira ndi side chiki reke tutu uguo. Riu tugithie tuikara nake thikta miaka iri uguo. Riu ni mwambie guikara nake? Ona tutiumire anga ararite tondu igwe na mutumia okaga thaa cigana? Mundu ni agari muthuri wa kanitha. Jehova nduge njikirwo cai. Riu njuri atiriri muonanaga nake ri? Muthenya akiendekanite wira riu muthenya. Mwatinda muthenya? No ti hingo ciothe ringi ahinga wira ni ekugerera hau uguo. Mukariana? Tukariana wega biu. Mwagikenera? Tugagikenera wega biu ithui. Agacoka ekuinuka thaa cigana? Ninuka nginya thaa 5. Ni ukwira ni ndaimire ararite na hindi ona imwe? Ndaumire ararite tondu ni by the way ndingietikirire tondu ona ndi mutumia. Riu ona by the way ndi mutumia yani ni nguona atiriri ona eko no nie njiku uguo na mandungikena. We inuka gwaku? Inuka ni wakengeni na ni wekeni na riu nduinuke ugakeni ucio ngi. Na me kwira bebe ni muthandurano. Riu tukaria nake ta miaka iri uguo. Akurihagira nyumba? Andihira nyumba akahe gia kuria na agathomithiria nginya mwana. Na ndari na thina? Ndari na thina ona kanini. Ni akuheaga mikana ndagakure na mundu ungi? Ni tariu ta thimu yakwa tondu ndakona thimu yakwa ndingiekire undu nayo yari ndai nginya divert. Ndu ingehuriro ni mundu ni ekumenya ndumirwo message ni arimenya yani uhure mbica ni arimenya nginya kuria guothe uma. No nani ndakiuga atiri aikonya kinjikia maundu mothe niki ndiragithi gwetha. Ti kindu kingi urathi gwetha. Services ni arakurihira nyumba. Service ni arakuhea mwiri wega. Ora goda rakihe wega na me harite kuigania ni ngwikenia nie mwenyewe. Nidiona marudurudu. Jaji ta wega. Ne kunyonga manki.
ti kunyonga tu akihana tararemerora ma nigugithi iguru na nie ndikenie hanini umuraidi ni good ndanyita nikwambitie kurara ini ngathi uguo ni ndikagereria maundu maingi muno kandekagira maundu mara ndanaigua ngai njikarire giti giki we ndwe unduragia guoyo oci ngumoriri na gitio iture ciri ciaku ngai witu riu ri ugagikena no we no ari na experience ya kuraidi nie hakinya ni hau ai hau ndionagio ni ugukena ni gukena biu nake ni ngumukenia biu ni ukugeriria akirio nginya ogethia ndo hau utekugerio na hatikoragwo hehega ni ugakena biu onake ndigukimugithia Mbuu we no amenya urungikandika mundu eke ati ngai ni ngugi ngumukenia wega biu style ciothe guti ndite kumwikira nginya lollipop ciothe ni nuko BJ wega biu Jehova mwathani Jehova ni no nakoraga ati kafongo ndahonokire ngugehu ati koragwo kuhonoka hau ati honokaga ni gwatu ri gukena ni nona ona uri ati ukoraga atianga wina mweri atianga mundu ndangiuka riu kwanja hau na niho niwa nginya ena periods ni mwari no wayo kuruma ti kunuma ndigukika ati nginya eki ati ugeka atia ega mu lollipop nginya ageka ati akauga Mbuu goko tuthikagereria ndeto ciothe tutijanjagia andu mundu nehene rugano rwake tondu wake ndire ni ndange muthuri ucio ni akena by the way ni akena na we ni wakena na ni ndakena no riu haria thina wokire ni atiriri tukimenyana na mundu uyu ndukugia mwana tutanamba guthi ndunagia mwana ndinagia mwana kawikirire ngathika ona ndie ndahuthira kindu ni by the way ndihuthagira kindu tondu riu mundu akiri muthuri we ne ngugi riu mundu nduretigira no ugie mwana ngugika ati ndiragitara thiku we ni wigucitara wega ni njui gutara thiku period ciaku ni regiura okay riu kuona ni gutara thiku wega muno na riu mundu tukimenyana mutumia wake ni kurora ari murwaru mutumia wake kona thina wa kubreed unona haguti undu mekaga nake riu ni nagioka kuri ni okire kinjira riu ndenda tutume ndugu nawe handu ha kururaga riu ni hakinyire handu mutumia wake agithondekwo thina ucio na akihona na riu mutumia wake ona twina mundu uyu mutumia wake ni amenyaga na ni njui atia ukumenya atia ndi uria amenyire na riu mutumia kwi muthenya wamenyire atia ni akui mutumia kwi hindi ahurire thimu ahurira thimu akinjuri we niwe wa Mbuu kimuraini ni wa Mbuu akinjira ne we niwe mukoragwo na muthuri wakwa ngimura ni nie tukoragwo nake ni ndukuhitha ndikumwe riu ndirakimuhitha niki ngugina naigua ni anjui already okay riu niguo andaririe riu na mutumia uyu akinjira riu ni mai nai ni anjirire 1 2 3 anjirire ni ukoretwo na thina wa kubreed na mutihutanagia akinjira uguo wothe akwirire guti undu akuhe koguo ni muthuri ndakuhenetie akinjira riu hati undu akuhenirie na riu ni for now thina ucio ndathondekirwo na ni urathirire riu okay riu kumania na hau hindi yo ni ukwira riu tigana nake ni aikwira riu gitigane nake ni ndigane nake afu nona mundu ni mwendanire riu ndu gutigana nake no miaka iri no riu ti miaka minini ni no twagianire nake uguo muno tukigiana nao muno mari eri riu twajire kugiana na mutumia na bado no turagiana na muthuri uyu riu hakinyire handu riu tugitigana na muthuri uyu mwatigana atia riu gutigana kenyu kihanaga atia kamya nguyo na ndingimenya twajire tu kugiana uguo kugiana ki mundu ni aroka nyumba ndarenda kwaria wamwitie kindu ndarenda gukune ukiona guku ni kwambia guthuka ngiona ca riu niguo twatiganire nake nyingi ngietha wira handu hangi ni atiga nginya kuriha nyumba atiga kuriha nyumba
no riu ni araikara riu ni araikara akahurira thimu no ndaroka uria arokaga araikara akahurira thimu na tukaria arabu twaria twaikara nyingi ta thiku igiri uguo twicaga tukiaragia nyingi after thiku igiri nyingi wakwa nyingi twahitania biu gutire nyingi wenda kwariria uria ungi riu ni hakinya handu tugitigana nake riu completely kundu nginya ambiriru nginya kundicira maisha kwa hindi anoka nyumba na kahiu akienda gutheca tondu ikara kanyumba ka bendi sitangihingira kioro bahati ndekite mubuto ndekietie thimu na thutha hurira sister yakwa thimu marutonie nyumba na kuhana niguo sister yakwa riu okire riu oka riu tukiaria na mundu riu akiuma riu hau niho ndonire guku guo ni ndiriuragwo riu athie riu niguo nani ndathamire na riu nginya ngichange nginya namba riu ndaumire riu nginya irio tondu ikana na ikuru na net riu nginya ngiuma area riu ngithie ngikombora nyumba area ingi riu kwani na hau uguo niguo nyingi ndereirwo wira hoteli ici cia highway stopovers ici cia andu makiumagara mukawa-ini makarugama magithii na njira ngirwo ni best yakwa ndathie ngitwara application ciakwa na CV ndathie otantha ikarie tondu ndatorire to muthi rucio ngitunyingire wira CV ri gwikire gaka uguo CV ri wandika wahenda kuria wanaruta wira riu ndaheanire riu experience yakwa magithie wandikire yako raidi hau riu hoteli na maduragithii kuraidi ndunathie kuraidi ni horo wa ma au ni ndora njira riu ngithie na ngiheo wira ni wa kashia hoteli na ngiruta wira o wega nikio ndeku hoteli-ini nyakimenya mwena mundu ni mundu inioro ria nakunyamba kiri mundu ekumenya thaburia ni ya kurugira ri ndangithi gwithambira ni ma urio hau ndi hau hoteli-ini nyingi niguo twakimenyana na mundu mwanake wari timu reke ndikamwite mwanake ake ndimwite muthuri wari mwega muno twenda miaka igana ukimuona miaka 40 ucio ri mwanake ni mwana life start at 40 miaka 40s slightly ya youth to miaka ya youth no 35 ucio no muthuri mwanake tumwite uguo muthuri mwanake niguo twakimenyana nake kwe mwaka-ini wa riri kali 2023 to twanditire the whole of 2023 kunditi twari twahikania wa muona ku ku hoteli-ini ni ndereba Unakio riu ndi haria kashia runo na kiria arafu hoteli icio koraga makiri harumu we hau ti rumu gutikoragwo rumu no kuria hoteli icio ciekaga atiriri taru ngari yaingira ndereba arehe ngari yake kuna ndekurehe athii ku marie ku guo ndereba ucio umuhe kandi ya 200 no kamuhe mai na akaheo irio bure riu ni ndamaheaga kandi na ngamahe mai riu no hau no mukiendanira no wona kamwana ke kachachari ka miaka iyo nganda njaga muno thaka muno ndaihu twendete ndaihu na menyaga wenda naguo nducaguraga kiria gioka bata ni ngoro yende na menya ngoro nayo iria muthuguiti niguo njigua makiuga bata ni ngoro yende riu twakimenyana nake the whole of 2023 na twanditi no we kaigiokaga na ikuru tondu ni kuria ndi wira taru kwa ndaingagira wira rucini themwe kauma thinacara na Monday cio thera kode wira 24 koguo ndini time ya guka na guku ndionaga no riwe akinya Nairobi nye kuiga ngari na miethere ndereba ungi eke atia amuhe skudi rukaingi niwe wakaga na ikuru we hindi ni ukomborete nyumba guka na urakoma ku mukawa-ini kai ni ndade kwa wira ni ndambire giande kwa wira na ngianjia maisha immediately riu we okaga gwakwa na tukindeti wega muno hindi no murahiukana ukuhiukania ni wega biu kiriu we ni wikenagira kai ni tamia ni nyendete gukena ngugitonjuga ati maisha maya ni atia ngiungi gutiri undu ungitigo gukena tu gutie maundu maingi muno mwaka mugima ni mwambia ni gukena ni gwikenia we ni ahikanitie kandu atindo ukimuria no nginya urie wamurie kwira atia anjirire ni ahikanitie na ni ari mwana no riu mutumia ni matiganire no mwana ni ateithagia
Okay, no kio no cio ni mundu responsible. Na riu kwanja ngikenio ni horo cio mundu kwanja muthuri na teithia mwana wake ngona mundu uyu ai mundu uyu ni mundu rume mwega na wacoka wamenya we waku atigire na akiura na agithie na agithie uyu ni mundu responsible ni we riu ni arakumenyera riu ukombara nyumba ni aragu support uyu riu uyu twina ketha ici ni wega biu ucio akiri mundu mwega na ni ndereba na ni ndereba taru athi western nyandehera indo ciana kuu cia mugunda-ini agioka nyandehera shopping nyumba ni arariha mwana yani kiria mwana wakwa ni amwendete piu kinya cukuru ni amurihagira kila kindu ni akagira mwana ucio ni mundu mwega ucio ni mundu mwega ngiona riu mwathani riu ni ahe muthuri uria nyendaga kwe 2024 mwikinditi mwaka mugima oi ndathamire Naikuru 2024 January ugithiku ngioka guku Nairobi turari horo wa last year riu riu ndiagioka kuhika oru officially ni agwita uke Nairobi ni uke uhike njuke hike to na kure hoteli yo ndari kure hoteli icio kaingi ukora ya hinguru ndithia muno ringi ikendio kana kwa ni ya hingo nyingi mundu ngiakamioya okay riu kure wira wathira riu niguo anjirire njuke njethe nyumba na guku uguo riu kuri ndathamire guku last year January ugioka Nairobi yuka guku Nairobi Githurai ndambire ngethamira Zima to ni kuikaraga ndoka ndathamira Zima wathi gwake nyumba ni no riu we aikara nake oberi seto no akio ni ka bachelor riu ndoka tugietha one bedroom na tukihikania riu twathamire Zima mweri ni wetatu tuka Githurai riu tuka Githurai mweri ni wena niguo ndageire nda last year kana gakeri na ni kirathimo ni njuni wenda ukimuciarira okay reke njuge ndendaga tondu na hau thutha ni ndethaga mwana na ndionaga riu ndagia ndai hau ngari ni hata ngoma ingirire ngugi athuri na ciana ni mahingicana kana guguthia atia ni kwanja ndagia ndai ikiamba ikiingia mieri 3 miega na hindi yo meri niyo 3 muthuri ni agira muno nginya kila kindu nginyo na nguo ni kuhurira na thambiri indo no riu haria ndatigire kungiira riu naki akianjia kungia riu kwa mweri wa mugwanja nyingi niguo cucu itu naki apacire cucu wanyu ningi agikua riu cucu naki agikua last year mweri wa niguo cucu apacire riu ngiuma mucii riu ngithi mathiko wina nda hindi iyo ndina ndaona andiki anjiri kuoneka okay riu ndathi mucii ngicoka ui hai njigereke twanjie kugia na ngugi mweri wena na wakinya riu natigwo nyingi riu tigwo ndaya neneha njikarite nyumba uguo mundu okire okire nyumba we ndake hutiri kindu gia kuona kimwe no okire nyumba akio indo ciake ciothe akiuma agithie umwiroreire uguo ndimwiroreire uguo ugwika atia ngugi akuri athie ku okay ndagia nda noguo twanjiri kuhitanagia wako andro hitani nginya kaundu gatariho hindi no ngi mwakenaga gutiri kuhitania no riu haha ndagia ndai mutigia kiania gikorwo tha icio mutirakienda mwana mugibange reke ngwire ngugi mundu uyu uguo ona turi kuria Naikuru ni mundu wendaga tondu mwana ona mwaka mugima wa kondeti ni twethete mwana muno mwaka ucio nake ona hindi yo ndagire ona hindi yo ndagia nda to muthe to ndamenyire to muthe ndina nda na ndarithi kiriniki ta rucio tauni kiriniki yathie menywo thina niki itaragia nda okay na mwari muthi nake tore tuthi nake na ndagia twethete nginya mbeca riu niki giatumo kiagaruruke riu ndamwira ndina nda riu nyingi hau niho nyingi anjirie kigio ni thame ndimenyaga niki ngui ndimenyaga ni kungoma ingiriire mutigarete go nyumba mundu okire agikua indo ciake ciothe we wira Nairobi hindi iyo kugindire ndoigo ndoka Nairobi ni ndi ndoka Nairobi ringi ni ria mbere guka Nairobi last year ni riu ni kundu njui ni kuu Zima ni twagithamire nyingi tuka Githurai ni kundu njui tha cingi twa ni Githurai hau hati andu angi njui ona keno woka umuthi nduri woka ona keno ndire ndoka by the way ni kamenyerete Naikuru ni ruo kakua indo ingithi afu na ona ndingetha wira ndina nda ngugi na nda ni anjia kuneneha kwa indo ciake cio nginya ngasi ndatigu itarika ngasi ndina nda ndina mwana bahati haria ndathameire twikara hakuhi na sister yakwa hena sister yaku yuku Nairobi to ndathama kura niku sister yakwa nake tondu twari ndugu muno nake ungi ru wa keri ru rake ambirwo athame Naikuru oke Nairobi ru toka Githurai nake athamire turu twakite hakuhi nake tukiri hakuhi nake riu niguo ndathie nyingi gwa sister yakwa riu ngimura kuhana sister yakwa akimuhurira thimu
akimworia riu kari kiguthire na mbere riu sister yakwa akimwaria akimwira atiriri riu sister yakwa ageri kumwariria uria akimwira atiriri akimwira aikorwo kihiko ni thabari nie bia yakwa ndiramiririire gatagati nyanogio ni kihiko nyanogwa ni kihiko agithie riu nyingi ngithama gwakwa ngicoka gwa sister yakwa tondu riu ndukiri wira ndukihota kuriha nyumba tondu gutikiri wira urakiruta no urakurehete Nairobi ri ni arikia nawe kithi gwa sister yakwa ngeikara wiki igiri naikara wiki igiri nyingi akihurira thimu Muthuri uria akihurira thimu akija riu ni ndirathire na riu ndicokerete ni menyete mahitia makwa na riu ndirenda gucoka riu ni tondu riu anga ndi mukinyu muico riu kikimwani sawa na Muthuri ndungimurega tondu withe wa mwana waku eni na riu we niwe wanogire wetu wanogete eni na agiuka oka nyingi aikarire mweri mugima riu ni acoka nyumba we ugithi gwake riu riu nyumba ira tukomborete ndatigira nyumba ningi thi gwa sister yakwa na mwana wakwa riu we ni ukime gwa sister yaku na kime kuria athire mutungane twacoka nyumba nyingi aninire mweri ucio umwe nyingi akioya indo nyingi ciothe agikiuma agithie athie nyingi ngiuma kuria gwakwa nyingi gicoka gwa sister yakwa tondu ngugikate ngugi na ndina nda ndirithie wira ndirikate kana atia na rifa hatire handu njui ati ninguthi gwetha wira nyingi athire nyingi akinina wiki agicoka riu acoka ndikarire muno itahetwo mwana riu ndaheo mwana ndaheirwo mwana on December 28 oka agiuka thibitari utuku ni ukumwira ni wa thibitari eni na niwe ukiriithe wa mwana turakiaria wega eni riu ngithi thibitari ngimanda admitwo na nginya kindumira mbeca cia kuriha deposit ya thibitari na nginya ngihe mwana ngimanda heo mwana na agiuka thibitari utuku kwa njakenete muno riu ka thibitari utuku nyingi acoka nyumba nimenya ngi niki kiamunyitire nikathire nyingi akioya indo nyingi akiuma agithie mwana ni amenya ni mwana uriku waciarwo eni kwaja ni amuheritwa kairetu eni mamu wa kwaja na agikena muno na turaga njira nino nyende ugie kairetu getagwo wa Mbuu gathaka tawe na no ko Ngai atuheire Ngai nake ti muria nguru eni no ko Ngai atuheire ndacoka nyumba tondu ndahirwo tondu oko tuku nda discharge muthenya uyu ungi kuthi nyumba nyingi no hindi ndakuire indo no nguo ciake akuire akiuma agithie ngithie ngimuhurira thimu ngimuria kae kurathie atia nguo ni kuirathire kija riu ndona nyambe njehere utonde mwiciire riu sister yakwa nyingi niwe wambindie nyingi oke gwakwa riu okiahiuhirie riu oka akihiuhirie tamwe ahiuhirie kindu ta wiki 3 uguo nyingi Muthuri agicoka akirehe eni agicoka ayokwira ari kuguko athiaga onita mona ona ndigikwa ni kwathiaga ni riu ni ta January riu ti mwaka uyu riu ukiambiriria riu ni mwaka uyu eni riu nyingi acoka nyingi akinina wiki iyo nyingi akiuma agithie na riu mundu thina wake ni atiriri ngugi mundu uyu anga ndendaga twari na sister yakwa sister yakwa nake ati ni uru riu ngiwa twaritira sister yakwa ati riu ni ihetiere gutuma aumie athie na sister yaku ni uragutirira riria uyu agutiganiria totaru ta hindi yo ngugi naigua ndemuciire riu ni sister yakwa amenya nginya kira ndiririaga mwana uyu ndaipasi ni sister yakwa amenya nginya uria kiria riu auma athie riu acoka nyingi okire nyingi akinina wiki afu indo iria akuaga athi na indo hekima gite gucoka wakua hekima gite gucoka riu akuite gakua gatiga kindu gatigitwo nyumba ni TV TV na ngocia ntayo akigiraga riu acoka nyingi okire akinina wiki nyingi akiwa TV nyingi agicoka riu agithie riu gia fiu no riu athie riu ngirigwa atiriri gwika atia ngima hau uguo ngithie borithi ngithi ngimera riu kuhana wathi ku report yu Muthuri agikua riu nginya indo ciakwa eni ngithi report na ngimera riu ni nginya ni andigira mwana ha mwana kindu kia mbere mwana uyu ena mieri 2 gwika atia na mwana uyu ndire wira ndirihe mwana uyu no matiagicugurikire riu kuma hindi yo uguo ona ungimuhurira thimu ndoyaga ona muthi uyu
kuma mweri-inĩ wa ĩtatũ hau ũguo kuma hĩndĩ ona ngĩmũhũrĩra thimũ ndangĩoya wamũhũrĩra nĩngĩ thimũ yake nĩakwa blokete new numbers ũngĩora new number ndangĩoya ũngĩora na new number ona ndĩingagĩra ndamũhũrĩra na yakwa nda blokete no na ngĩmũhũrĩra ona njĩkie atĩ ndangĩkĩoya tamĩgerie thaa ici jaribu oneka ahota kuoya no ko rĩngĩ ahota kuoya geria mageria robo bahotani geria rĩngĩ kayũgeretie maigano karemo geria rĩngĩ ũgeretie kwa ihinda na nduoe macoki ngai rĩmbũrua ndirigwo rĩinagwo kayũgeretie maigano karemo kwĩra ũgerie ũhoete maigana ũra tũhũre na raini ĩno nĩ block ĩyo kĩo ũtinda ũkĩgeria is already blocked rĩu wĩkaga atĩa rĩu niĩ ngũgĩ harĩa mwana akinyĩri mĩeri 6 rĩu ngĩkĩona niĩ Wambũi tondũ ndikĩũĩ Nairobi rĩu niĩ ndambire wĩra wa kũhũraga nguo gwakora tarũ sister yakwa nĩ ahũrithagia nguo kaingĩ nĩwe hũragĩra nguo twakĩona gĩa kũrĩa na ciana ciakwa ciana ciaku wĩikara nacio kũ Nairobi njikara nao erĩ nĩ mathomaga thukuru rĩu nato gaka kambere kena mĩaka igana karakinyi mĩaka 7 nĩ gathiaga thukuru nĩ gathomaga gaka gakerĩ karakinyia mĩeri 8 rĩu thaa ici we rĩu nĩ kũhacũ rĩu niĩ nĩ kũhacũ rĩu harĩa ndĩrĩonera kawĩra rĩu ũthiaga nĩ ũhũragĩra nguo nĩ andũ magwĩta niĩ yani tuge nĩ ta andũ a buroti ĩni tondũ nacio nĩo njũĩ no rĩu wĩikaraga gwa sister yaku njikaraga gwakwa no ũrĩhaga nyũmba na kĩ ndirĩhaga nyũmba tondũ kuma rĩrĩa athire rĩu no ndirĩ wĩra arabu rĩu kwa mũnyaka mwega rĩu kũrĩa njikaraga nĩ mũndũ wa understanding nĩ mũndũ ũrera kũhana ageka atĩ rĩu wĩna thirĩ wake rĩu rĩ ndaigua andũ nĩ makĩrĩ na ũhoro mũno we ũthome ũtũro ũthomithĩtie atĩa na ndũgakĩmene arũme ndũgakĩone arũme mothe tarĩ ũru ngũgĩ tondũ arĩrĩ nitamenya nĩ atũmire anga ndĩcokie mũno wa mbere nĩ wĩ ũcio nĩ agũtiga na mwana na athiĩ wa kerĩ nĩ wona ũcio kamwake na mwake na athiĩ wa gatatũ nĩ wona ĩkĩ atĩ imagine rĩu thaa ici nĩ wenda kũhika rĩngĩ nĩ wenda mũndũ hihi thaa ici kiugo kĩhiko na thaa ici kĩero ndĩtigĩrĩte nĩ kĩhiko ndikuga by the way thaa ici kĩhiko ca thaa ici ndingĩamba kũhika rĩu thaa ici kĩndũ ingĩka nĩ nyambe ndere twana tũu twakwa no ndũngĩgĩthũra mũndũ wa gũkwenda mũgĩkene ũcio wa gũkena ningĩ anga nĩ kũdepend tondũ ngũge nyingĩ no ũgĩe mũndũ anji gũkũgia ambie gũkũgia na agie thayũ waku na thayũ wa ciana ciaku no nyingĩ agĩũka nyingĩ anji kũgia nyingĩ nĩ ngũremwo nĩ kũrera ciana nyingĩ rĩu rĩ kũrĩa gwa cũcũ wanyu gũtikĩrĩ mũndũ ũkoragwo kuo rĩu niĩ ndirĩ family reke tunjuge ũguo family ndĩ nayo nene nĩ ciana ciakwa sister yakwa na brother ciakwa rĩu we ndũrĩ baba wanyu ndũrĩ mamu wanyu ndirĩ cũcũ ndirĩ guka ndatigĩirwo Ngai na riũa na wanda ũrĩa ũngĩratigirwo atĩ nĩgetha makũrũmbũiye nĩ arũme marakũinia gĩcandĩ acio manyonetie rũkũngũ ĩtagwo makuonetie gaga I believe nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ the best days are still ahead of us tondũ Ngai arĩ kuo and God is so faithful in all things na wega wa Ngai atwendete oro uguo tutariĩ na gũtirĩ mũndũ Ngai atarĩ na mũbango wake mwega na tondũ atĩ no ũkorwo tu no niĩ nyiki njũĩ mwĩcirĩrie wakwa atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ so no wĩcirie to wende kũiga wĩra kana what is your plans wĩciragia nĩ takĩ ũngĩenda rĩu nĩ thaa ici
Okay, reke kwira o tora kwira gwa atiri nona mutheni idea nyingi muno no ri muthena mutheni idea nyingi muno ru thena ni atiri ugocirutithia wira atia ngugi ni ndakurora uguo ndaku with my gukurora uguo tu uguo ni wira uria ni ingiona wira uria ingiona ungiguteithia muno na it is in you, it is in your blood ni wira wa saloon. You can become a very good saloonist. Wehage andu njuiri ukameka makeup no geka maundu maria mangi mothe massage ona tiga massage muno tondu rimu wahota ukigwa magerio-ini na wina but that work if you can think of that uthomere uthi handu wirute horo wigi njuiri na kinaki uguthi wikega kothi kau uguo mundu na kothi iyo ri ndaga mundu waku ha njuiri na ndaga ngiri yake igire ona kana ithatu ni wira cio guo we mbeca so kana heno ngĩwĩciragia Ndio ndio ndeciragia kana kwa ruti uguo kwendi nguo cia ciana na mana cio ciende good another thing no wendie nguo cia ciana so you just pray na nĩ Ngai nĩ gũgũteithĩrĩria na thank you for coming na gwitikira uka kwari conversation itumaga andu mambie kuona mutore in different direction na nĩjwe mutore nĩ ũkũrutĩte bata wa mũciari wega biũ kwa mũciari waku eho no kwa rĩngĩ mwana njũragia Ngai atirĩrĩ mwe andunye mami andunye baba andunye cũcũ ũrĩa warĩ mwĩhoko wakwa aracokia ngererie maya mothe rĩu rĩmwe njũragia Ngai atirĩrĩ Ngai ngeragira maya niki gũtirĩ ona ti andũ Ngai tau njugaga atĩrĩ takorwo mamwe muoyo maya mothe by the way ndingĩgeragira aca no ngĩragerera let me encourage you something tondũ rĩu menya atĩrĩrĩ one mandĩko maigaga atĩrĩrĩ maigaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa mega rĩ na marĩa moru rĩ makoraga andũ othe maiganaine makoraga rĩ andũ othe maiganaine kana wĩna mamu wanyu kana ndwĩna mamu wanyu kana wĩna baba wanyu ndwĩna baba wanyu makoraga andũ othe maiganaine koguo ndũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũtugi ndĩrekire ũguo ngwĩre nĩgetha ngwe encourage ngwĩre atĩrĩrĩ ndĩrathire last week ndirahurwo ni a good friend of mine etagwo Jimmy Kagoni turathi turona mwiritu ina miaka I think ina miaka 40 na ena miaka 40 ri higo ciake ni ciarehire thina so higo yake riu agithinjwo higo yake ekirwo ya mbere ri ikiruta ukigia thina ikirutwo riu ni ona mundu wa kumuhe wa mbere akiona thina agicoka ikaranga ri akiona mundu ungi ukumuhe ningi wa family amatha ningi ekirumeri igana na mwaka umugiri ikiaga riu tha ici ri miaka 40 na higo yake ni rathirire arenda milioni 10 na ici igiri athie agacenjio higo yake iria India nigetha heo higo ingi kuria atiriri ona korwo ndũrĩ na mbeca rĩ na ndũrĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe wĩ handũ ha gũgũturaga aca Ngai nowe woma God is so faithful in all that he does sometimes no wĩcirie mũtũrĩre nĩ dark na ũrona kaũndũ kau kanini ũguo ũrona wĩnako imagine no ũkona gũka haha nĩho gũka gũteithĩkĩra no kona gĩtĩ kĩu gĩikarĩte nĩho Ngai egũtũma destiny connect haha akuone akwĩra ndakuiguĩra tha nĩngwenda gũgũteithia tondũ maũndũ-inĩ me mothe rĩ njĩra cia Ngai na cia mũndũ rĩ itihanaine na Ngai nĩoĩ njĩra ĩrĩa agatukumĩrĩria so in all these things never complain about life just be grateful it is not easy tondũ mũndũ nĩ mũndũ nĩagerera maũndũ maya mangĩ mothe na kwĩna mũndũ ingĩ ũgĩ na ihi no ko ndĩragerera maya ona ko aciari aku meho you could be still going the same problem tondũ nginya arĩa aciari meho no matigagwo nĩ athuri Ona, I want you to encourage yourself. We encourage. Na vision yaku na kiriro yaku ige hari mwathani. Tondu mwathani niwe kuria gagutwara. Ciana cia Israeli igirikiriria ri maturite bururi wa ukombo for all those years. You can imagine marutaga wira wa guthondeka maturubari no kuhanda nyeki. But they cried to God. Mariko when they cried to God, Ngai agĩũka akĩmaruta bũrũri ũcio wa ũkombo. Mariko migaga atiriri ati hĩndĩ ciana cia Israeli cimaga bũrũri ũrĩa kuma turite me ngombo ri mahanaga ta mekorota muthenya.
it will come a time in your life that maundu maya mothe uragerera one day one time ukahana toyo utekurota muthenya ukiria wega ukinyua wega na Ngai agucenjetie muno na gwikite maundu mangi mothe kengue example yakwa ni urona njikarite haha ari ndarikia thukuru ndarikia guthomera wira utangathi ndathire volunteer in a radio station itekurwo ciringi oro nemwe for 7 good years dia rehagwo dia heagwo kindu naki nilikuwa nateseka rimwe kuria kwaga yani it was muture wari murito muno miaka yothe mugwanja dana iyo yothe yari kinya mugoka ukinya muthia then rukuhea God atuigite muthenya umuthi ndenda gukwira atiri ndenda kwenikara jikinya mwiro riratwira ragwire atiriri that the situation that you are going through it is not the end. Ngai ari na mubango na iguru riaku Ngai ari na mubango mwega iguru riaku tondu Ngai ni mwihokeku wenda hana mundu na njira ciake itihana-ine Ngai ni mwihokeku mahinda me mothe so just believe in God noguo Ngai ga niwe Ngai wa ciana cia ndigwa na cia ngoriai. He is a true father to those people and he is going to stand you uragwa atiriri he is the father to the fatherless no arirugama hamwe nawe tuhe namba yaku ya thimu nigetha turikiririe 0745 179 189 iyo ni namba yaku personal namba yaku ya M-Pesa ni iriku iyo marito maima mariku Sarume wa Mbuu mundu ngienda kurugamana kana he andu ngienda kwira andu ata mere uru ngienda kumera riu niyo na kindu ingiuria ni mundu ungihe wira tonona wira uri ngithiringi ona ni thia wiki maita meri riu mundu ngihe at least wira ndirirokaga muthenya no ngene muno na Ngai ni agutema njira ciake. Amen. So let us believe in God and believe that Ngai ni agututwara kundu kuria guothe ndagwatutwara na maundu mothe no magakinyanira no tukarikiriria wega wega muthenya umwe hena ruboro ino ni ciroani na ati mwathani ndahoya tu ngarikiriria wega. That is my prayer. Na Ngai niguo akoragwo eka maundu mote so ngagucokeria ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithui thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni ngagurikene ati muri ugiuka kurikirira ni turathi kundu gwitagwo Masai Mara na ndu metagwo Mavo Hill Safaris turathi imwe kwa imwe ginya kuria gwitagwo Masai Mara nigetha tuthi tugacere ku uguo tuguthii thiku kuma mweri 29 30 and 31 niko tuko tugicera kundu ku guothe nigetha tuthii tukone ku nyamu ciothe cia miriga yothe tuikare ku thiku ithatu na turathondekirwo rugendo ni ndu metagwo Mavo Hill Safaris hau na no wende gutujoin nigetha twambirie thabari ya guthie nawe kuu riu Mavo Hill Safaris ni marakwira bitikire gutujoin nigetha tuthie kuu tugathiuruke kuu guothe na maundu mothe no megutuika makwagirira hora thimu 0718 wani na siwa Mavo Hills no rikare Mavo Hills no makorwo magibangira thabari cia guthie kundu ngurani nigetha uthie ukone maundu maria mothe makoragwo mekuo ukone wega wa maundu macio mothe na no kuriagirira thutha-ini. God bless you. Gutige na andu metagwo Terrain Africa Properties Limited. Thank you. Otoragora tukumeithia ati ithuĩ Terrain Africa Properties Limited tuko turi andu ehokeku na thiini wa channel tuga currency itu ni kwihokeka nigetha tukorwo tugikinyaniria iroto ria tweriria andu genuineness every time na umuthi ni njuge ni nguoneka nigetha thiurukio ni sei mukundu ngurani kuria makoretwo makitukendia project na riu ni tuoka riu tukora tukira andu gura broti inya tukuirigire gura broti inya tukuirigire o ni mugunda uria twetaga Barista Garden Phase 2. Barista Garden Phase 2 ni kuo turi kuria twara mundu agure broti cigana ithano aca inya aca broti ithano tumuongerere kimwe ciari inya tukuongerere kimwe niguo twendagia ndingiririkana na afu ri tugacoka tugakwira atiriri warikia kugura icio ni tukuirigira riu ri tuikarite guku kuma twambiriria kuthandia project ino ni twendetie project ingi igiri Tuma na goko ni turahingũria mugunda wetagwo Liberty Gardens Kanyonyo tuiga tuke guku nigetha tuonie mwiroreri ati maundu maria twariria andu turatuika kuhingia na ri ishara ya riri ngugi ati twamenderia tutimatigaga very good example uyu ni mwe wa eroreri aitu ara twamerie wagura broti inya tukuongerera kimwe na tukuirigire uyu twairiga guku tukirigirire guku toka CEO ni wona ndenda gukwira ona mwene mugunda uyu ndarioka kuona mwene mugunda uyu atwihokire uguo tondu ni wamenya andu aya na wanja tioneki muno
ngakwira nona ni agurire ithano by the way uyu ici ni iwanja ithathatu tukimuirigira for free na ndirenda tume haha turi ndirenda tuthie tuone kamera turuge mwena ugitwaragira oro uguo twamerire ti drone ti story ni reality tukire fara uguo nigetha tukuonie nake uria wagurire riu inginya ani tukimuirigira nake ni ungi tukimuirigira nake ni irigiirwo wothe akirigirwo gwake uguo chain link na gate permanent ate mundu ukiri arabatara tu no gwaka site house arithagie twi haha ri uyu jirani tuoyo tu tugithiaga uguo guo hayo heto reke tumonie riu no uyu tari muirigire tumuirigire tondu ndagurire inya haya tuthie haya ni irigire uyu we irigeire giake atu requestire tumurugamirire tu oku airige akiuga atiriri arenda airigirwo na concrete twamerire atiriri na nona ni ahandite mababai tugire atiriri ngugi ithu angiko no twihoke ri ni tugukuhe cost ya kuiriga na tutume mafundi maitu matuirigire kundu kuriku riu nona ni iriga permanent na concrete na mbiri ya mababai na mugunda nguririkania atiriri twendegie 300 uria gukite kwina mugunda wake uga atiriri ngurehete tata witu tondu ndiramwenderia 400 ona tutininete mieri iri haya ukatuthiuka ndenda gukuonia nigetha mwiraria korwo akiona atiriri wira uria turauta turamwira uhoro wa mugunda wi guku uyu ungi uyu haha riu umuthi ni exercise turacikira guku na andu ni marona twina jacket riria ri guku nake ungirora muhuri wa bica ni gukuonia uria wothe tuirigite ugakinya oku oro kuria rugongo uyu agurire ploti 10 plots ni kirona kuria ikinyite tondu abindirwo agure 4 tumuongerere cigana igiri cigioka 10 ku agurire ploti 8 akiongererwo 2 yes na akirigirwo ungionio tuthie haya okungi niĩ ndĩrakwĩrire wĩra ũrĩa tũngĩruta gũkũ no kũmarugamirira tutigire indo ciao ciĩkĩte atĩa nĩ cikarĩte wega ũũ nake nĩ wona ũrĩa aka nekĩra kĩhingo mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa ũngĩ ona ingĩaga gũgũtwara nyingĩ tondũ ona ndigũtwarĩte ũngĩ ũrarĩma gũkũ ahandĩte mĩtĩ yothe ya matunda na already nĩ aragethete mbembe na mboco ici nĩ ishara ya kuga ũrĩa tuuga nĩguo twĩkaga atĩ twĩ mũgũnda face riu haru ni twakinya phase 1 ya barista phase 1 niho tuli tuma phase 2 riu tu phase 1 tarora ona we ringi aikore ringi we hau una no wende kwiriga kia giaku na ringi ni we ja bururi taina Africa no magu facilitate nigetha wirige kia everything no gubangira tugubangira giaku kiirigwo nigetha ukione haria kiri na wambirie gwika maundu maria mangi mothe mugunda ndu naguo mweru ta merire riu twina mugunda uretwo Liberty Gardens Matu formula no ino ngura iwanja inyakaci tukuirigire haya no tugie atiriri nie ndingihota kugura inya uhoti wakwa ni 3 wagura 3 ri we tugukuhe uria tuirigaga ithuĩ na ithuĩ ri tuguteithia na mafundi maitu tondu ithuĩ na ithuĩ maitho maku nona ta ungirora mundu uyu ri ona uria ungi ni irigite andu matiri guku ngugi meja wa bururi no riri ino ni ishara ati ni umakite haku na nona uyu nake ni handite miti yake so ndiamera atiriri gura Liberty 315 ona riu twe 10% 315 kashi tukuirigira wagura iwanja inya na tugukuirigira na chain link na tugwikirira gate permanent koko guothe twathiuruka icio ciothe twakonia brot icio ciothe cirigitwo wona ci handu hamwe uguo ni kugatiro nawe we deliver what we say na migunda yothe endagio ni train Africa ena title kila kitu na matigeciria ati tuirigaga tugathie na gate nona gate hale niwe watuhingure tondu watchman ndari kuo gate irio haria o haria ungirora haria hari mundu wairigire na agioka kiiga ciake koguo ni ndiamera atiriri migunda iri ithuĩ tumucarageria ni handu guka uture na wikarage kundu kuriku that's all na mutikage na guoya mukigithia thiini wa kambuni ya Taina Africa we tuikaite na miaka igana ku ni mwaka wa 3 uri warugamio ni mundu ngidarugamio ni mundu alafu na gutiri mundu ugaturugamia njira aige ni twagire ku deliver kiria twamwirire tweranire atiriri nawe ngugi ni kaba
we ungihitirio ni customer no ndukanahitirie customer ever. Very right. Muthie na mbere gutwihoka na njira nene muke muigithie na kambuni ya Terina Africa na mutikerira. Na twina mugunda mweru twitagwo The Liberty Gardens na bro ni cia muigana wa 50 by 100 kwina mai kwina thitima nikuo tu manage twakuonia. Arina Simon 0713 64 22 21 wigire mugunda tuguteithiririe tukuirigire twikare tugikuroragira na maundu mothe ni megutika makwa makigacira. See you next time, thank you.